strategies and recommend comprehensive reforms in the sector. 2, identify emerging technologies and other areas that need legal and policy intervention and make appropriate policy and legislative proposals. 3, make any other assessment and advice on necessary reforms to enable the Ministry of Information, Communication and the Digital Economy meet its present mandate and expectations in fast-changing operational environment. And of course, by extension, also meet the expectations of our diverse stakeholder segments. And then draft relevant bills, policies, and strategy documents by way of value proposition to inform our interventions moving forward. The sector working group, we are not calling it a task force. That's a term that is predominantly used in government. Task force is associated with teams which meet, come up with reports which are never implemented. So we are calling it a sector working group, okay? So this sector working group shall remain in office for a period of 6 months, ladies and gentlemen, from the date of the publication of this notice. In fact, immediately after this, our legal team is going to proceed with the gazettement of this team so that this team is in office effective today. We have already consulted extensively with the Attorney General and the Solicitor General. They should be able to facilitate this in the course of today. We've got policies that have been sitting at ministry for years on end. Actually, some of the policies have been pending in ministry for over a decade. We've got legislation that is telling us that we might need a complete overhaul of the laws that are presiding over this sector. We've got regulations that are not matching up to the times that we are in. Andũ mũgwanja nĩ maikĩtio ngono na ikuru ya irathĩro thutha wa kũnyitĩkana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ya mamirioni ma mbeca na kĩganda kĩmwe thutha wa birigicenia hamwe ya maabitha a borithi hamwe na honge ingĩ cia thirikari. Kĩganda gĩkĩ gĩtirarĩ na marũa ma kũruta wĩra wa ũthondeki wa njohi ĩrĩa ĩrekũĩrwo rĩu gũkorwo ĩrendagio kana ĩrendagĩrio aikari a kaũntĩ ĩno hamwe na kaũntĩ ingĩ iria cimĩthiũrũrũkĩirie. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini tũgagĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa riboti ũgũkorwo ĩtegũgũkinyĩra amu kwĩna gathĩna kanini ka mĩtambo no nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra. Gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi Ciehanda 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia na Hanzo Hasashi this time round ako na machungu baya mbovu. Mtoto akanafurahia mwanzo, firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.